Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ nĩguo rĩtwa rĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki rĩaingĩririo na njĩra nyumũkanu ũteti-inĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, rĩrĩa atongoria a mwena wa irathĩro rĩa kĩrĩma mamwamũrire ta mwaria wao mbere ya ambunge matanyihire 48 kuma ithũĩro manyitanĩire na rĩciria rĩrĩ, na ũmũthĩ ndundu ya athuri kuma kaunti cia irathĩro nĩ maiyũkirie Kindiki. Tunaunga mkono waziri wa mambo ya ndani na utawala wa kimataifa Profesa Kithure Kindiki awe kiunganishi kati ya watu wa eneo hili, Rais Ruto na serikali yake. Bica ĩrĩa ĩcorete ũteti-inĩ ũrĩa ũrahũrirwo kĩrĩma-inĩ kiumia gĩkĩ nĩ ya gĩcigo kĩrĩ na mwatũka mũriku mũno gatagatĩ ga atongoria a kĩũteti, na ciũria nyingĩ rĩu cikĩyumĩria cia muoroto wa njatũkanĩro ĩno nĩ ũrĩkũ, ona gũtuĩka ndama cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 cironekana igĩthakwo na njĩra nene haha. Ndirenda gũtuĩke twambĩrĩria siasa twambĩrĩria kwambia kũrora nũ ũgatuĩka kĩ ũgeka atĩa mwaka wa 2027. Twĩna mĩaka 3 marageririe gũtwatũra na county by county irarema, rĩu magakinya handũ magatwĩra magũtwatũra tũkorwo na andũ metagwo Mũrima East na angĩ metagwo Mũrima West. Njatũkano ĩno nĩ andũ a kĩrĩma mareheirwo kũrĩa andũ marathoga atĩ kĩrĩma tuoho hakiri twambĩrĩrio gũthiũrũrũka hau kĩrĩma-inĩ tũkĩrwaga torĩa gwekirwo tũtanoka ithurano cia 2022. Ũteti ũyũ ona gũkĩrĩ oro ũguo ũronekana kũhithwo thĩinĩ wa ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na kĩũria gĩa kana mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ ateithĩrĩirie kĩrĩma kũgunĩka na thirikari ĩno, gakĩonekana tarĩ ko gacĩra kerũ karĩa rĩu karahũthĩka kũmũhũra kĩũteti. Turagĩte focal point ya address maũndũ ma national development thĩinĩ wa matũra maitũ. Hau hatirĩ na ũma, onao nĩ moĩ makiuga ũguo, tondũ ti project tu cia Mount Kenya ikoretwo itegũthiĩ na mbere, nĩ project ciothe cia bũrũri wa Kenya. Maũndũ marĩa manini mekĩtwo nĩ ũndũ wa Rigathĩ wake kũrũmĩrĩra na kũrũmĩrĩra kinyi, na mbara ciake itiumaga kũndũ kũngĩ, ciumaga gũkorwo nĩ ararũmĩrĩra maũndũ make makĩrĩma. Andũ othe mahingũrĩrwo kabuku, o mũndũ akandĩkĩrwo, weka kaũndũ ũkandĩkĩrwo, waria kaũndũ ũkandĩkĩrwo, na inyuĩ tondũ mũrĩ andũ ogĩ-rĩ, inyuĩ mũthomaga marũa me mbaca. Na kana Kindiki arĩ na ũhoti wa gũkunĩka Gachagua ũteti-inĩ wa Mount Kenya nĩ kĩũria kĩngĩ kĩrĩa aroria maũndũ ma kĩũteti marecũrania, makiuga atĩ angĩkorwo muoroto wa ũteti ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra, Kindiki arĩ na gĩbarũa kĩnene gĩa kũruta. Ũngĩthikĩrĩria kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ ũkuona atĩ Rigathĩ wa Gachagua deputy makinya mamwe mbere ma kũiguĩka kĩrĩma-inĩ gũkĩra mũndũ ũngĩ. Na ndamathikĩrĩria mũthenya moigaga Rigathĩ wa Gachagua, ũtukũ makoiga kĩ Rigathĩ wa Gachagua. Tũtigacoka karima karĩa twarĩ rĩrĩa twatinangirie mũndũ wetagwo Njindo na mũndũ wetagwo Mwai wa Kĩbakĩ, tũgĩkorwo na kura cia gũcindana, tũgĩkorwo tũhĩtũkĩtwo nĩ Moi nĩ ũndũ wa kũgayana mũnyongoro. Na rĩu gũkĩonekana ta kũrĩ na mũndũ ũrĩ thutha wa njatũkano ĩrĩa ĩrĩ kĩrĩma-inĩ ya kĩũteti. Ndĩrenda kũria Kĩmani wa Icũng'wa 2017-2022 wĩra wake warĩ wa kũruma Uhuru wa Kenyatta, na kũruma Mũgĩkũyũ o wothe ũngĩkorwo akĩaria na Uhuru wa Kenyatta. 2022 tũthiĩte 2027, rĩu wĩra wake nĩ ambĩrĩirie wa kũruma Rigathĩ wa Gachagua na kũgayania kĩrĩma. Tũrenda tũmenye nũ ũyũ ũkoragwo atũmĩte Kĩmani wa Icũng'wa. Ũrĩa ũngĩkorwo agĩakia mwaki Icũng'wa ndakĩrĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ. Ahetwo wĩra ũcio nũ? Ithe ndahetwo wĩra ũcio wa gũtongoria andũ arĩa aingĩ, nĩ kĩama kĩrĩa kĩrathana. Mbara iria iroka nĩ mũracimenya wega na mũgamenya kũrĩa mbara iroretio katiguo. Kwoguo haro ici, tondũ mbara ici nĩ haro cia gũtũma tũtikanambatĩra na hau rũgongo, na tũtingĩtĩkĩra gũtuĩke kura ĩyo twathurire na tũkĩneana wega na gĩtĩo kĩnene ũguo ĩtuĩke ya kũhũra mũndũ ũrĩa ũrarora maũndũ maitũ. Ithuĩ Mũrang'a tũrũgamĩte na njamba ĩno. Naguo ũndũ ũngĩ ũrĩa ũronekana to gwakĩrĩria njatũkano ĩno nĩ kĩrĩa ambunge amwe marona ta marĩkorwo na ũritũ wa kuona itĩ ciao rĩngĩ kumana na uge ũrĩa Gachagua angĩkorwo naguo kĩrĩma-inĩ, na ũguo
magetha njĩra ya kũnyihia uge ũcio. Mũndũ wothe ũngĩendia rũrĩrĩ arecenje. Tũtigwĩtĩkĩra tũrĩrwo nĩ maũndũ ma thirikari ĩno, tondũ nĩ tũrerwo tũtangĩgera njĩra ĩno kana ĩrĩa by December nĩ kũinũka tũkũinũka. Rĩu aya njumbe marageria gũtogota haha, gwĩciria atĩ nĩ makaga itĩ nĩ ũndũ wa kwĩnyitithania na Rigathi wa Gachagua. Siasa ya 2027 reke itumere Gen Z ndio makoiga no gũthurwo. Wabunge, punguzeni siasa na kelele, mtupatie nafasi tupange Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.